Ndagĩka nini mbere ya Felista Nafura aingĩrĩtio thieta tũmũkorete kũrĩa akomete thibitarĩ-inĩ ya Maragwa gĩtanda-inĩ gĩkĩ arĩ na ruo rũingĩ. Nafura ambĩrĩirie gũthĩnio nĩ mwĩrĩ na kũgũmĩrwo nĩ ruo rũtathiraga mĩaka 10 mĩthiru arĩkia kũheo mwana na njĩra ya gũthĩnjwo thibitarĩ-inĩ wa thirikari wa Kitale kaunti-inĩ ya Trans Nzoia. Nilienda Kitale District Hospital nikati kliniki nilianzia huko 2011 ndio nikapata mtoto, na hiyo nilifanyiwa operation, na hiyo operation haikuwa mzuri hata mimi nilikaa sana bila kurudisha fahamu. Mĩaka ĩyo yothe mũtumia ũyũ akoretwo atarĩ na ũhoti wa kuoha nda, ũndũ ũrĩa ũramũcũngagĩrĩria gwetha ũrigitani thibitarĩ-inĩ itiganĩte, gũkũ we na mũthuri wake Simon Mũngai makĩendia indo ciao ciothe nginya mĩgũnda nĩguo arigitwo mũrimũ ũtoĩkaine. Twoimire hau agĩthiĩ thibitarĩ ĩno agathiĩ ĩno gĩkinya rũni ngĩigua kaĩ ndanoga, anja na thibitarĩ kamwe tũhũthĩrire mbia mũno, nake Ngai nĩ agũka. Twathi nginya thibitarĩ makini tukahũthĩra nginya habo gũtirĩ, wathiĩ kwa mũndũ gerie njĩra ĩno gĩna ĩno hakuna, nda nayo no ĩramũthumbũra nginya kinya handũ ndangĩnjĩra nĩ aturwo nĩ nda, akomete gĩtĩ-inĩ ũrona agĩkanda ũguo agĩcocora nda mwakirakira ngĩra mara moja kĩrĩa gĩkĩ. Nafura aramenyire thĩna wake thutha wa kũhũrwo mbica ya nda, kuona arambĩrĩirie kũimba nda na ruo rũtarathiraga, na nĩho mbica ĩno ĩronanirie atũire na kahiũ nda-inĩ yake na no nginya angĩthĩnjirwo. Na wakaniambia kwa hivyo hiyo uterus yangu hiyo yenye waliacha shindano hapo ndio mimi tu ningepatia mtoto mwingine, juu ingine imefungana, hiyo tu ndio ilikuwa imefunguka, unaona. Sasa hiyo ndio waliwacha uko Wembe. Nikicoka baca-inĩ kiona kahiũ nĩ thĩinĩ wa baci mbica ĩyo, ota mũthuri kĩũmia mande ĩyo nĩguo ndarokire kwĩ ndagĩtarĩ, tukĩhũrĩra ndagĩtarĩ ũrĩa thimũ, rĩu nĩ wanjĩrire nĩ ndetua ndĩramenya kũmũkĩra ũcio ndagĩrwo namba yake ũcio wa Kitale ũrĩa in charge thaa ici, nĩguo anjĩrire ndĩramũgia. Thaa 5:20 nĩguo gĩkundi kĩa arigitani thibitarĩ-inĩ wa Maragwa matongoretio nĩ ndagĩtarĩ Kairũ Kĩmende maingĩrire thieta, andũ a nyũmba ya mũtumia me kũu thibitarĩ-inĩ momĩte na mahoya. Naambianga tu Mungu kweli, naomba tu Mungu, nimefunga tu wiki mzima bila kukula, vile mnaniona hivi si chakula. Natarajia akienda Mungu atangulie mbele. Mungu ndio tuna mtu wa maana, yeye atangulie, daktari afate akucha akiwa mzima. Na thutha wa mathaa merĩ arigitani matiriha mĩhang'o ĩno na kũruta kahiũ kau, gũkũ andũ a nyũmba ĩno makĩremwo nĩ kũhitha gĩkeno kĩao. Kũringana na ndagĩtarĩ mũnene, kahiũ gaka gatũire hakuhĩ na mũromo wa nyũngũ ya ũciari, ũndũ ũrĩa ũratũmĩte hingane na gũtũma age kuoha nda, rĩu akiuga ũyũ nĩ thĩna mũthiru na rĩu Nafura ena ũhoti wa kuoha nda. Kahiũ kare mwene wa right side ya nda, igũrũ wa nyũngũ ya mwana, the wa intestines. Rĩu mũtumia ũyũ na andũ a bamĩrĩ yake morĩtie thirikari ĩthuthurie na ikie ngono arigitani arĩa magerire ngero ĩno, na oho marĩhwo hathara ĩrĩa mathiĩte magĩetha ũrigitani. Ndagĩtarĩ tacio kana tocio oerwo atua, na garama ĩrĩa ĩhũthĩrĩtwo nĩ ithuĩ ta bamĩrĩ ĩno, tũrorwo tucokirio indo citũ. Uchungu yenye niko nayo nimepoteza, ningekuwa na wachukuu wengi, saa hii ona mchukuu ni mmoja, sasa wachukuu wengine nitatoa wapi? Huyo daktari ndiye atanipea wachukuu ama nani atanipea? Na yeye ndiye alileta hii shida. Sasa wamchukulia hatua, ajue yani apate funzo, siku ingine hata airudia afanyie mtu mwingine. Ruo na mĩtangĩko ĩrĩa Felista akoretwo nayo kwa ihinda rĩa mĩaka 12 nĩ ĩkinyĩte mũthia, thutha wake kũrutwo kahiũ karĩa kariganĩire nda akĩheo mwana, na rĩu arigitani nĩ mamũhete mwĩhoko wa kũgĩa ciana ingĩ, gũkũ akĩũria thirikari ĩrũmanĩrĩre na ũhoro ũyũ nĩguo kĩhoto gĩake gĩthingatwo.
ngiribotera Inooro TV kuma thibitari-inĩ wa Maragwa kaunti ya Murang'a. Ritwa riakwa ni Victor Kinuthia.